Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũikarania na ithuĩ otoguo wakĩmenya nĩ gwerwo nĩ Kamau akang'ethania atĩ ithaa rĩrĩa thaa igĩrĩ tũgũkorwo twĩna ngarana yake gwĩtwo Dr. Stanley Kamau ndĩngĩ mwĩta Kamau wa ndutu kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a mũthenya twarĩrĩria ũhoro wa wĩheani na wĩrutĩri nĩyo kaingĩra gĩthũngũ ngĩta volunteership andũ arĩa merutagĩra gũteithia mũingĩ mategũkorwo makĩenda maũndũ matiganĩte wĩra wao nĩ kwenda kũheana nĩ ũkũigua ũheani kũrĩa ũtwaraga mũndũ no rute kũheana wĩra ũcio wa kũheana no ũheane kahinda gaku no ũheane mbeca no ũheane ũteithio ũngĩ ũngĩhota gũteithia nĩkĩ gĩtũmaga nĩkĩ kĩgucagĩrĩria mũndũ agatuĩka mũndũ wa gũteithia andũ arĩa angĩ macio nĩmo tũrarĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ na twĩna ũrĩa ũngĩoneka ũthiũ mũnene mũno harĩ kana gũkũ bũrũri-inĩ ũthiũ wa kũheana etagwo Dr. Stanley Kamau. Dr. Stanley liko hana atia? Utina uru. Ũhoro wa Ahadi. Ahadi nĩ njega biũ. No twai tũkĩigaga Ahadi itũ. Kĩnyambe nguhe kĩarĩ kĩranĩro. Nĩ kĩranĩro. Na no nginya tũkĩhingagia kĩranĩro gitũ. Na werĩra mũndũ kĩndũ no nginya ũhingie. No nginya ũhingie. Yes. Ta twĩre atĩrĩrĩ. Reke nyambe nguhe kanya ũgeithanie Murang'a. Nĩ njũĩ kwanyu nĩ Murang'a. Nĩ Murang'a ha. Reke nyambe ngeithia andũ othe aikari othe a Murang'a. Yes. Murang'a kuma Kĩanda nginya Rũgongo. Gwitũ nĩ Mathioya. Kũrĩa gwĩtagwo Gĩtĩ location na eroreri othe ya Murang'a ndĩmageithie na ndĩmere mathiĩ na mbere na kwĩrora na kwĩmenyerera corona methambe moko ma keep distance na mekare mĩcioko ti kũndũ marathiĩ. Ahadi kuma 2007 ona ũtana mĩanjia tondũ ndiki gĩatũmire wĩcirĩrie gũtua ndutu nona ndutu ngage gwitũ citaga ngage Kiambu ngage ituĩke national conversation kana kĩndũ kĩrarĩrĩrio bũrũri mũgima wa Kenya. Wa mbere umenye ũhoro wa ndutu ũndũ wothe mũndũ akoragwo agĩka maica-inĩ make nĩ Ngai ũkoragwo akĩmuonia ũrĩa gwĩka koguo ona wona wokĩra mũthenya ũmwe weka kaũndũ Ngai akoragwo ena kĩoneki harĩ we no harĩa we utakoragwo ũkĩmenya nĩkĩ waguo nĩ gũkorwo ũgĩka koguo ona ni ũhoro wa ndutu rĩmwe nĩ njikaraga ndarora kũrĩa ũhoro ũcio wanjĩrĩirie ona nĩ mwe ndiĩtĩkagia to nyi ndĩciragia atĩ ndutu no ĩkorwo ũguo rauga nĩ ũndũ mũnene thĩinĩ wa bũrũri ndĩciragia nginya metha-inĩ no kaũndũ kanini ngũthiĩ ndute andũ erĩ atatũ njoke ndĩkie ũhoro ũcio na thiĩ na mbere na maica kwanyu nĩ kwarĩ ndutu mũno nyita ndarĩtwo nĩ ndutu mũno ndarĩtwo nĩ ndutu mũno niĩ nginya na gũkũ na arabu rĩ tuga mũndũ toetaga gathũa warĩagwo ndĩtu na haha thĩ no ũrethwo haha igũrũ rĩu nyi ndarĩ tiga icio ndarĩtwo biũ ũndũ ciganagĩrĩra ĩngĩ na ĩngĩ igũrũ koguo ndũrethwo akau kamwe ũraciĩko cigaitange njĩkaire ũguo thĩ rĩ nũngĩakorire nge hau onge nĩ thuya iria citaga tũthuya nge nĩ twacitaga cia ndaa icio nge cia ndutu nĩ tũthuya tũu na iroboto tũthuya tũu na ndĩyũria atĩrĩrĩ ndutu nĩ kwanyu mũciĩ kana nĩ ona itũra nĩ kwarĩ na ndutu na mĩciĩ mĩingĩ nĩ yakorwo na ndutu hĩndĩ ĩyo na ngwĩciria thukũ ici nĩ ũndũ wa ũrĩa tũthiĩte na mbere tũkĩmenyithagia andũ ũhoro wa ũtheru ũhoro wa andũ gũikara magĩthambaga ũhoro tũkahe andũ nginya mathabuni ngwĩciria ũhoro wa ndutu nĩ wathiĩ ũthirĩte rĩu no ndutu nĩ irĩ kĩũndũ cirehagĩra mũndũ nĩ ũkĩa nĩ gũkorwo na thĩna mũingĩ ũgakora mũndũ ũcio ũrarĩo nĩ ndutu maũndũ mangĩ makuanĩte ndũngĩthiĩ ũkore ndutu kũndũ kũrĩa nyũmba ya mahiga nĩ hinya mũno kana ũkore mũndũ wĩna ngari agĩthiĩ kũgũra ndawa cia ndutu no nginya kũrĩa kwĩna ndutu ũkore kwĩna thĩna mũingĩ mũno ũkore nginya ciana itirathiĩ thukuru ũkore mũciĩ ũcio wĩna athuri kana atumia maranyua njohi ũkore mũciĩ ũcio nginya ciana kwĩna mawathe kana ũkore kwĩna mĩciĩ ĩtiganĩte no nginya ũkorwo kwĩna mathĩ ndutu nĩ indicator ya mathĩna maingĩ mũno marahanĩka thĩinĩ wa mĩciĩ koguo na hĩndĩ ĩrĩa wathiĩ kũrora andũ arĩa mena ndutu kaingĩ nĩ ũkoragwo nginya ũkĩmenyaga atĩ kwĩna thĩna ũngĩ ta wa kĩndũ rĩngĩ no marĩbataraga gĩa kũrĩa na nginya ha gũkoma ucio nĩ horo wa ma no nginya wathiĩ kũndũ kwĩna ndutu ũmenye kũndũ kũu gũtirĩ na irio kũndũ kũu gũtirĩ na nginya ona nyũmba njega kũndũ kũu gũtirĩ nginya iratũ gũtirĩ nginya nguo koguo no nginya ũthiĩ wĩharĩirie ũkĩruta mũndũ ndutu ũkamenya ũrĩa ũkũmũruta ndutu icio ciĩ magũrũ na ũcoke ũmenye atĩ rũciũ ndakarĩo nĩ ndutu rĩngĩ kĩguo ndĩ waigaga atĩ ndutu nĩ ciarehirwo nĩ mũthũngũ nĩguo ũguo nĩguo ndũmaugaga no tũtirĩ tũreka research ĩyo wega na yagĩkwo nĩ ndĩkwĩra koguo rĩngĩ ũndũ-inĩ nĩ waitũ wagĩkũyũ ũgatuĩka atĩrĩrĩ atĩ tene yaguka matiarehagwo atĩ yarehagwo nĩgetha atĩ andũ marĩo nĩ ndutu maremwo nĩ kumĩra maũndũ macio mothe mekuo no research no ĩrekwo na rĩrĩa riumĩra nĩ ndĩkwĩra tondũ gũtirĩ mũndũ wĩkĩte research ya kũmenya kũrĩa ndutu ciaumire mĩaka 14 ya wĩra wa gũteithĩrĩria nwajira harĩ kĩrĩa gĩa kũgucĩrĩirie no rikana mũthenya wa mbere rĩrĩa waiguire Ngai nĩ akwarĩria arenda ũtuĩke mũndũ wa gũteithagĩrĩria andũ arĩa angĩ na gũteithĩrĩria andũ arĩa mena ndutu reke njuge ũhoro wa gũteithia andũ ndianjirie na ndutu ndanjirie tene mũno
Ndajirie the year 2000. Iyo nĩ mĩaka igana mĩthiru. Nĩ twendi kĩndũ rĩu. 21. Mĩaka 2000 and mĩaka 21 mĩthiru. Nĩguo ndajirie. Ngĩanjia kuona tondũ niĩ thomithĩtio nĩ itũra. Ngekĩrwo harambĩ, ngathiĩ thukuru, ngarikia na ngĩona nĩ wega ona niĩ rĩu tondũ ndarĩkia ndeka maũndũ macio mothe andũ mathomithia nĩ wega njoke gĩcagi na nĩ ndeithia andũ arĩa me gĩcagi arĩa merutĩire mũndũ akaruta ciringi 1 ciringi 2 koguo maũndũ ma gũteithia ndanjirie the year 2000 koguo na njoka kuona ũhoro wa ndutu the year 2007 nĩ atĩ ndonire ũhoro wa ndutu nĩ gũkorwo atĩ no ndateithagia andũ arĩa mena ũkĩa mena mawathe atumia a ndigwa ciana cia ndigwa acio othe rĩu ngĩcoka ngĩkora ũhoro ona mena ndutu ngenjia gwĩteithia ũhoro wa ndutu. Ndagĩtarĩ Kamau he kĩũria ngoda gũkũria na ndirarigwo gũkĩrutia ha no korwo rateithio ũcoke ũtuke tũhoe kura no ko maũndũ ma mothe ũreka mĩaka 14 kana yo 21 ũreka nĩgetha ũgacoka ũtwĩre atĩrĩrĩ andũ aitũ atĩrĩrĩ 2007 nĩ gwekĩrwo ithurano no ndateithagia ndakũhoire kura aca 2013 nĩ gwekĩrwo ithurano warĩ okuo no ndateithagia nĩ ndakũhoire kura aca 2017 no ndateithagia na ndateithĩtie anga mũno na bũrũri mũgima nĩ ndakũhoire kura aca nĩgĩ gĩatũma wĩcirie 2022 nĩ ngakũhoya kura tacokia wega kwĩroreire kamera ĩno nĩ ũranda gĩtĩ o gĩothe niĩ ndĩrenda gĩtĩ o gĩothe niĩ ndirĩ na bata na siasa gĩtĩ kĩrĩa niĩ ndĩrenda ndarĩkia wĩra wakwa gũkũ thĩ nĩ gĩtĩ gĩa kũrĩa matu-inĩ kĩrĩa Ngai anjigĩire maũndũ maya mangĩ mothe ma siasa niĩ na mbe ngwĩra ũndũ ũmwe gũtirĩ siasa nene gũkĩra wĩra ndutaga koguo tie kuo siasa reke tuge kana ndĩrenda gũthurwo niĩ ndĩrenda gũthurwo nĩ mũndũ tondũ niĩ Ngai nĩ athurĩte rute wĩra wakwa na nĩ ahete gĩtĩ na arĩa ũcio kũnjĩraga Murang'a marauga ndĩrenda gũtuĩka gavana kana senator kana kĩ ũmere niĩ ndĩ na bata na gĩtĩ niĩ gĩtĩ kĩrĩa ndĩ na bata nakĩo kĩega mũno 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 nĩ ta rĩu nyambe nyone atĩ andũ arĩa ma-affectĩtwo nĩ COVID-19 arĩa me mĩciĩ aciari atumia andũ othe nĩ mateithĩka kiu nĩkĩo gĩtĩ kĩrĩa ndĩ na bata nakĩo mũno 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 na kiu nĩkĩo ndĩrenda gũikarĩra gĩtĩ atĩ ndirĩ hĩndĩ ngehera njĩragwo atĩ ndarĩ ho mĩaka 5 ndahagũrwo koguo ndirĩ na bata na gĩtĩ. Thank you very much and fair enough na ndweka mũno nĩ kũgeta ũhoro wa COVID-19 COVID-19 ĩhutĩtie Ahadi kũringana na mũteithagĩrĩria andũ na mũthiaga gũthiĩ nginya kũrĩa andũ rĩ COVID nĩ mũhutĩtie atĩa mĩrutĩre-inĩ yanyu wa wĩra reke njuge atĩ ta rĩu COVID ĩtanoka rĩ twĩna aruti aingĩ mũno a wĩra bũrũri mũgima na wona yoka rĩ maũndũ mathire makĩnyihaga ũgakorwo gũtirĩ na project tureka nyingĩ tũthiĩ tũnyihĩtie andũ koguo wa mbere COVID-19 thĩinĩ wa Ahadi Kenya ona to Ahadi Kenya peke yake ona mashirika mangĩ mothe nĩ nyihanyihĩtie andũ aruti a wĩra tu tũgakorwo atĩ ta rĩu nĩ kũhinge ndũngĩhota kuma ũthiĩ nja wa Naikuru kana ũthiĩ nja wa Machakos koguo kwĩna kũndũ tutangĩhota gũkinya ona tiga gũkinya andũ aitũ aruti a wĩra onao mena guoya na nĩtũrageria onao kũmarigĩrĩria mũno matikanyitwo nĩ COVID-19 koguo ũhoro wa project citũ nĩ twambĩte kũnyihanyihia ũrĩa tũreka nginya rĩu ũhoro wa ũthirathire no na tũkĩnyihagia andũ aitũ arĩa mena kũu mashinani no marathiĩ na mbere gũteithia andũ arĩa mena mathĩna kana manyitĩtwo nĩ COVID-19 twĩna andũ aingĩ mũno ta rĩu twĩna arimũ tũrateithagia arĩa mabutirwo wĩra BOM tũramateithagia twĩna andũ matete mawĩra mũno twĩna aciari ciana ciao itangĩhota kũmatwarĩra kĩndũ kuma Nairobi nĩ tũramateithia mũno harĩa tũkũhota okorwo nĩ kamũtu ũkamũtwarĩra okorwo nĩ anake no nĩ nginya anake manyua nginya sanitizers tũhote kũmateithia na tũrĩa ũngĩthiĩ ũmone kũrĩa kĩrĩa-inĩ anake acio nĩ manjirie wĩra wa ngũkũ na makĩhanda makorobia ũguo nĩguo twenda gwĩka koguo maũndũ ma tũrafocus namo rĩu nĩ maũndũ marĩa mara affect mũndũ wĩna COVID-19 na no ngwĩre COVID nĩ gĩtema mũndũ mũru mũno mũru no kwĩna maũndũ namo mega maumĩte na COVID-19 wa mbere ũhoro wa ndutu nĩ ũnyihĩte mũno tondũ ngwĩciria andũ nĩ marethamba mũno nginya moko nginya magũrũ nĩ ũngĩrora compared na ũrĩa ndutu ciarĩ COVID ĩtanoka na ũmũthĩ ndutu nĩ cigũagũĩte kidogo no gwĩciria andũ gũkorwo mena ũtheru na gũkorwo magĩikara mĩciĩ na njũria atĩrĩrĩ koguo wathi kwĩ mũndũ wa mũteithia ũhoro wa ndutu rĩ nĩ mũcoka mũgeka kĩndũ gĩtagwo tarĩ follow up nĩgetha mũndũ ũcio ndagacoke ningĩ ndutu-inĩ rĩngĩ na nĩkĩo ndakwĩra ũhoro witũ ithuĩ niĩ personally na my organization na mũteti
muteti okaga guteithia umuthi agagutiga na guteithia no ithuĩ turaguteithia umuthi na twacoka twakurigereria gugatuhoya rucio oko wina ndutu twakuruta ndutu tukoria niki gitumite ugie na ndutu tukamenya ugite na ndutu tondu ndungihota ku afford na no andu aingi meciragia tano no urie mundu no akurie mundu agiaga na ndutu niki no reke ngwire gicagi mundu kuona ciringi 50 ya kugura karai ni hinya muno kuona ciringi 10 cia kugura thabuni ni hinya muno micii mingi nginya ndire mai koguo mundu uritwo ni ndutu menye gwake mucii nginya irio ndari koguo ndangihota guthie komba kugura thabuni athie agure kirai athie agure mai ati nigetha ahote gwithamba agite ciana ciake ciagite irio ni horo ama niguo koguo riu kira twikaga ni atiriri ni twakuruta ndutu yes no rucio ri twara guteithia kana guku empower kana gukuonia uria ungihota guthondeka kanyamu kanini no tugoka gukuruta ndutu ona miaka 50 eguka koguo ona tuoka gwaku wambere tuona ginya nduri nyumba ni wega twa guthondekera kanyumba kega ona koti kamahiga kanyumba kega waikara kanyumba decent wakeri ciana okoro itithiaga thukuru tuka make sure ciana cio ni ciathie thukuru na tondu itikire iratu ri no ginya tukaheana iratu mathukuru tukaheana iratu micii na tukahe aciari iratu nigetha magacoka nigetha ciana cikahota guthie thukuru wagatatu ni ati no ginya muciari ucio nigetha hote gutwara ciana ciake thukuru rucio kana ukagura kiratu rucio tukamwambiriria biashara oko ni ya marigu oko ni ya nguku kana ni ya nguruwe kana ni ya thungura kana ni ya thamaki na oko githumo tukamwambiriria ka biashara kanini nigetha biashara iyo ona ciringi 10 ingegekira muhuko ijekahota kugura thabuni akahota kugura karai na akahota ciana ciake gucithambia then tukaria na neighbors nigetha na neighbors magatuika goodwill ambassadors mona muci ucio nyurathi na mbere na thina makanyitana magateithiriria koguo tuguka tugakuhe irio tugakunengera tukauma tugathie ona maraheana irio muthi ona cio ateti na aria angi ndimoragia muno wahe mundu irio muthi ukimuhe ginya rucio no ginya umuonie rucio kuria karuta irio na irio ndangihota kuruta na kuheo no ginya okwena kamugunda kanini umenye niki angihota kuhanda mugunda-ini ucio wake hano wagethio ni mundu gwitwo kiruga wathuku aranjira atiriri salimia Kamau sana no amaheire slippers cia all the kids in all the primary schools kuria gwake ni cinga na akajira ni akena muno no rucio tino wateithiririe muno kuiga utheru mwire ndakenire muno na urathimwo muno ni kiruga thiko MCA wa Shinga ward kuria thaya geithia kiruga muno no mwenda yari hathire wakwa tondu ndamuheire slippers na nginya agitwara mathukuru macio mothe na ngwiciria ndu ni ndu agutwara ri agithurwo MCA haya mundu ngicoka njira tiriri ni akenio niwe of course yo ndungirigwo niwe Joel Mucembe ndangirigwo niwe mitambo-ini ni anarorera andu wacoka agithio ni MC ucio wakuria kuri gwitagwo gaturio gwitwo Esther Mwihaki wa Kamau menda magaithia muno na kira giakenia andu aingiri ni kuigwa ati na political ambitions undu ucio no akenia andu aingiri muno tondu ngi mekaga maundu ni atanyite heka undu arenda kumakuri andu ingikuria tari uri ingigira politics ndeitheke naki first kana niki kiu itateithĩtie muingi na kio muthi kingituma nyingire politics rucio ndimateithie niki kingituma niki kirugira itangiko muthi ingimekira rucio ndatuika MP kana governor undu ucio ingimekira muthi ri kana ngamekira rucio ri kaitangimekira muthi kaitangimekira muthi nigetha rucio ri mahote gwiteithia tondu ndu ingimetagirira mundu athurwo maoka makiheanaga promise nyingi muno makauga nyi ndathurwo ningeka no arora mundu ucio ona neighbor wake ndangimuhe nginya na ikombe gya cai koguo politics andu aria menda kuingira uteti-ini no nginya manjie kwanjiriria kuoneka no meke atia no meke undu tondu metagira nigetha maundu mathuke muge magathondeka metengerithia na solution muge na solution koguo ri taru gwitu Murang'a ri no igwa njikite horo wa marigu njakite nginya bara njakite nginya mathukuru taru barabara yana hago gituge ati hindira wathire okinegana ndiakitwo wega ri andu mecirie Kamau ni cia sarenda andu mecirie na ndogretio nginya mundu gwiciria no maundu maria mothe membere itu tumaigire Ngai ni njugaga wega okoro Ngai augite nyina ngoro ona itakwenda no okoro Ngai augite ni ngatuika governor let me tell you ona itakwenda Ngai no ageka atia na wendi wake ni ukahinga no ni ti wendi wakwa for now ndi naki
na political ndina ambitions. political ambitions koguo andå acio maretigira rä nä matige guoya må nä atige guoya må nä arå game gä tä kä rä a kwenda nä mathi mahoe kura no å rå imwe ngå kwä ra nä atä andå arä a makarå gama Murang'a kuma governor kuma senator kuma MP women rep okorwo nä gwakorwo acio othe niä ndä Kamau andå arä a ndeithä Murang'a nä ngamonia njä ra kå rä a tå kå rora tondå ti wega tuke tunengere mundu giti tona ndi okuo na gaka tumathi gasolve maundu ma Murang'a na kuria kunji guothe ri ni undu kwina kundu nginya gutena leadership njega kwina gaps koguo ninga korwo ngioya mweke kwira andu uhoro wa mutongoria uria mwega no uria guo nuko ndikauga ni uyu kana ni uyu no ningamera uhoro wa tondu iyo ni my right ya kwira andu tutethanagia nao ngamera ko ni murathura governor murore governor wiki ungika no otherwise tugutura turi nokia tugutura turi na mathina thini wa county itu tondu ithue tui tutirathi tukera andu aria matoi tukamera wahe ciringi 5 weria ici no mundu aria tuguthura ni mundu hana u onoko ndu kuga no ni wega ugateithia andu na kumera mundu aria tukwenda guthura ni mundu wina qualities kana mundu wina principles cia muthemba uyu no andu hau niho moreire ngakorwo ndathi gicagi gwitu na ndirera andu agwitu gicagi ati mwathura mundu hano tugutura tuthiaga na bara ya ndoro twathura mundu hano tugutura kawa gitu gatari hagwo twathura mundu hano ng'ombe citu cigutura iria rio twari hagwo uru koguo ni wega ni nguria andu othe mundu wothe wina umenyo acoke gicagi 2022 tuthie tutare andu aitu andu atu nuko tugithura koguo nie ndirakwira personally nega play a very big role kwadu ria magakorwo magithurwo na to Murang'a ike even from the president nega heana mawaitha makwa personally ngiraga andu twikite o tondu hane hafirite na tiga uguo rukwanja ndona we uthiite bururi wothe wa Kenya koguo nginya handu hena gathina kuingi muno kuria kwinokia uti handu itoi no ngwire gutire constituency kana sub county thini wa Kenya itendaingiria maguru makwa Kenya yothe gutire handu itendaingiria maguru makwa koguo ngijuri horo wa Lamu ujuri horo wa Busia ujuri horo wa Marsabit ujuri horo wa na ku Moyale nginya border-ini no ngwire kuhana atia na information yo ndĩrenda kuhuthira nigetha kwira andu niki turalak in our leadership tareke nguria tiriri uguo kwira gwati mundu aheana ri niguo gaiganire nginya ukira urio kuheo niguo wa mbere ungenda kuheana ri no nginya ukorwo wina maundu mamwe no nginya first of all we sacrifice ukonaga ati toiria uraria we no karaga uratigia kanini ri na no nginya first of all identify ati kwina thina tondu kwina mundu ungithi kwira akuhe akuria kai gwi thina kwi mundu tari ungithi gicagi erwo ni mundu ndirite thuko igire amurie kai we busy atia kai wagire kahindaga kawagite kahindaga kuria to we ndoi ni kwagite irio koguo no nginya ukorwo we in touch with the reality kuria mashinani ukamenya ati mundu akwira ndarite ni irio agite tikahindaga kuria agite atia tikahindaga kuria agite ona mundu akwire ndurite neki na thaa mugwanja ni kinyire we ndaraciria ati ni irio wagite ukona mundu agikwira ndirathie kanitha tondu ndiae na nguo ukaigwa mundu agikuria kotana hora nguo to ndareciria meciria make matingi muciria tiriri ati no ukorwo wagite nguo ya gucenjia we areciria kwaga nguo ya gwikira niki kwaga nguo ya gwikira no nginya ukorwo ni nguo ciaku utekite atia utahurite no ti nguo wagite ko no nginya mundu eko ena reality na utudumaga ta kuheana turu kuheana to nginya ukorwo wina cio no kuheana no ukorwo no one mundu tawe wina kiratu githiru kana utekiraga njuke nguhoe thie heane mundu ucio no gahe kindu yakwa ndahuthira koguo no nginya twirutire nginya kuhoera andu aitu indo kwendora mena cio na that's very important tutiheanaga no ko twina indo nyingi muno ka twakon tutigetie tuheanaga ni gukorwo ati mundu wina cio no akodara menya no angihe oko wina mitu ngokaga kuhoya ngathinga heana na ni very important nake mundu aheo uka make sure no wakinyia kuria weru andu ingi muno ni manegenaga muno thiria andu marathi makaheana indo makahura mbica kana magatuma mitandao no reke ngwire undu umwe andu ingi maheanaga nigetha mundu atware indo
nimendaga kuona mbica ya kĩrĩa ũraheanire kĩao ũratwarire ku nigetha rũciũ ri magakuhe ũtware koguo andũ arĩa maheanaga magatina mitandao makirwo ni andu no nginya uheane sijui cameras nyindi meraga kuwa indo no kuwe kamera nigetha ndakuhe iratu utware uhure mbica na udumire mbica iriku nigetha amenye ni uheanire kana nicikinyire kwa ciguthiaga kamera citiko nigetha ati mundu ekire social media ikoragwo tondu mundu ukuhete kindu kiu no nginya aheana akwire araheire na kuonie no arahe no agithio ni mundu gwitwo mwarimu Patrick Kamau twakoragwo nawe Kenyatta Market dikendetie marigo muno ninjururitie marigo muno Kenyatta Market otana mare makaharati ni riu ndathiangagira marigiti ngathie Kenyatta Market ngathie ngamendia ngacoka mathirangagira na ndatigire wira wa kwendia marigo ni undu wa ndathire hathara muno muthenya umwe niki ndagura marigo kuria marigitire nikio heaga andu mameka marutagira wa ucio wa Hawking Gĩtĩ muno ndagura muthenya umwe marigo kuria marigitire ndagurite marigo ma muraru ndio ni ma muraru ni maria ma green mucamo ku muraihu nduruga ukatika yelo no ari yaguo muno Kenyatta Market ndagura marigo macio ri ngikira ngari ni cia kibira to ndakendagiria Kenyatta Market ndagurite marigo magikirwo karia no riu ikanga rĩrĩa na ngari o muthenya ucio ri ritiamenyire ni marigo koguo ndauma ri oire murigo wakwa akiuguithia gwikinya thaa 5 ri marigo makwa mothe mari mairu ndingĩahotire kwendio na kamwe na ndingĩahotire nginya ndathia kuhe andu arĩa bakorwo hau parking boys marigo macio ndamaheaga tuhu ni ndarĩrire muno muthenya ucio to ndathire hathara nene muno na hindi o niguo ndatigania na wira wa kwendia marigo tondu na njokagiria ikangare ngatho ni gwika uguo tondu hiyo no muthi no marigo ijekaga atia igiendagia tondu marigo macio ni mandurire muno tondu mari maingi gakonia kagima dain visita cigi magana macio na ndamenyaga tondu ndagia oirigo ciringi na ndamenyaga ni nguona mange maigana matano kikiari kingi kia yari riu ni uguo riu gutire mundu ungi andugamirie ku ndina mbeca icio anyway gukwiraga atiriri ndageithika mundu ucio wa Kenyatta Market nijikarite muno Kenyatta Market njikite maundu maingi muno na ku Kenyatta Market asante ru acokire kwiriwo na onogere ikangaria no rikia kanyamo tano no ririkane obio digithikana no ngiriona rikwire nirio no uthie biashara njuru oria wonaga nginya na guku hawkers magitengerio guti undu muruta mundu kwa indo cia mundu cia kwendia ugacikania it's very long ni njigua ringi tondu na ndirarugamirira andu aingi no nyire kwanjia foundation no nyire kwanjiriria kaundu ga guteithia andu ni maundu mariko njagire kwanjiriria kana njagire gwikaja nigetha ndigirire ati ni ndeka undu uria wagirire wa mbere no nginya ukorwo wina ngoro ya guteithia no gudakora no nginya ukorwo we mundu mwirutiri sacrifice na tigo sacrifice anything no nginya sacrifice time yaku sacrifice family yaku no sacrifice besha ucio ngi no nginya ukorwo witigirite Ngai tondu ndungiruta wira wa Ngai utena o Ngai nigetha wona kaundu ukamenyaga kaundu kau tiwe witwarite ni Ngai ugutumite na no nginya ukorwo we mundu wina mwendi andu muno na muhoi tondu ria ndanjirie wira wa ndutu ni ndahurirwo muno no ni ndacoka mucii undu wa ndekaga hingo ciothe hwaini ndacoka mucii wa mbere ni guturia maru ngera Ngai ohere andu acio makuhuraga na he hinya wa gukira rucio no coka umenye undu umwe thina wokire utee kindu no gacoka utari kindu koguo riria wina indo na ndurateithia andu aria angi andu acio makariaga thina na no nginya ukaria thina at one point na njiraga andu aingi muno tariu ni ngenaga muno ria ndaruta wira guteithia andu tondu ni menyaga uguo niguo Ngai arenda njike na nikionaga biashara ciakwa ringi cigithii wega muno ni thie biashara nyanjagia igathii uru tondu ndetikirio undu umwe na nithomithitio nginya ni aciari akwa undu umwe waruta wira wa Ngai nake arutaga wira waku na Ngai akuhe wira umuthi urege kuruta umenye aje kuonio umuthi gicagi kwanyu kwina mwana utena school fees uthie wone na wina hoti ucio ndakwira rucio Ngai no nginya getha mundu ungi wako kwanyu gicagi kiu arehe bithi iyo nawe guku inoro ugathie uguo akanyitwo ni jamu rimwe
ugathi uguo ugakora marwa ma notice haria ma termination ukugaga ni kuona rorone no tondu Ngai ni akohete wira ukarega kuruta ri Ngai akahe mundu ungi nake mundu ucio no nginya ukaha ino kuruta wira rucio nigetha wira Ngai nduri hindi ugatiga guthi na mbere nyundu witu ithui kurega kuruta athia agethaga andu angi akoya mundu uyu akoya uyu we warega agathura mundu ungi wira ake no nginya uthi na mbere na wira Ngai gutiri hindi ugatigwo guthi na mbere thiini wa bururi uyu ndero ngogeithie ni ndagitari thu wa mathenge ndamwe ndagaitheka muno mwira twina date nake no ndaririkana koguo ngena kindu mirandumiri no kohe kaundu katago ithie haya no coka wageithio ndero ngeithia andu metagwo Mr and Mrs Gathuku kuma haria Gitugi acio ni moi ndi moi muno mageithio ni mwiritu ugwitwo Tumi wa Njaro mwene ndamageithio nani haya mundu ngi coka kanjira atiriri ni ndakungwira mugeni witu muthenya wa umuthi etagwo Honorable Rose Njoroge wa kuma kũrĩa Girigiri one MCA wa kwa Murwo wa kũrĩa Girigiri etagwo Honorable Rose Njoroge ajira ni akungwira mugeni witu muthi na ati ndukarege kuheana namba yaku tondu riri ndaicio na ngogutire na ndutu andu mena thina mwingi muno ringi mundu makiuga atiriri wini ndirabatara Girigiri na ngondeka wira ngwambiriria tondu kuru heu ndungiteithiriria mundu ta ucio nduga atiriri tariu ithu tu ya Ahadi Kenya ri tuweka maundu maingi muno ira no turathi na mbere na kuheana no turathi na mbere na kuheana irio twina irio nyingi turathi na mbere na kuheana no turathi na mbere na kuheana mikorofia ya kuhandwo na marigu na maundu macio mothe no nituthiete hanini slow tondu wa uria kuhana koguo no ndimorie na tariu uguo no ngwire tariu andu amarekire standard 8 nituroya o ciana igiri every county ciana cia ndigwa na nituete already nituete ciana nyingi muno cia ndigwa nyundu wa kumathomithia na tumathomithagia secondary na tukamathomithia nginya university na mariki university tukamethera nginya internships kwa mundu macio no turathi na mbere na gwika no tingota ukinyira mundu wothe koguo haria mundu ariri wa mbere oko ni MCA tocio oka gwitu afici no oke aume na kanyamu kanini onokora kuma na turatu tutano atwere family cigana ithano ni ciguteithika ko tugaga ni ati ithu twendaga gukinyira mundu uria wi kuria thi through andu aria me hakuhi nake tondu ngota kumenya ni kiathi na mbere na ku Njoro kana kumenya ni kiathi na mbere na kuria gwetagwo Kilifi no andu mekuo mundu haria hothe ari wona mundu wina thina wa mbere no toroka kuri ithui abo muhe first aid oko ndarite abo mugure kamutu gaka kamwe ariyage then you twethe tureka no tukuhe bada ngima uhe andu angi atano no ageithio ni riri he mundu anjira atiriri ni twacemanagia nake riri kuria tukigura marigo ma Kampala one Jimmy wa matunda Westlands so ni athire na mbere na wira ucio athire na mbere na wira ucio we ugigizie wira ungi wa guteithia andu ningĩ nĩ marakuririkana na kũrati ko ũguo ũhana ati nducenjetie nginya ngoro tũrecenjie rĩngĩ no mauthi no maundu maku ma uria wahanaga no guo hana wikaga atiriri andu mariganagirwo muno ni kuria maumite andu makinyaga handu mundu akariganirwo ati he kindu gitagwo andu meciragia investment ri ni besha no he investment imwe andu mariganagirwo kindu gitagwo social capital ri ni investment ya umundu na andu ukamenyaga twacemanya nayo muthi no nginya create a good reputation hariwe rucio nigetha rucio no nginya nguhe gitio na tuikage tukiaranagiria nawe nigetha rucio wikage na kaundu ukenda kana ngenda tugeka atia na iyo social capital ni andu magite muno andu maigite maundu mothe mbere makaiga mbeca no anyita no matiraiga andu mbere andu niyo indo na mundu ugirio ugu ndahititie koguo ria wathi handu ko ni marigo urendia oko ni mandathi uraruga ukarugaga na andu amuraruga nao ri ukamikaga sure mwaheana itio na mwena respect throughout no ageithio no akarura nyutu acio ni ndageitheka muno ajira salimia ye sana ngicoka njira atiri nginya mheshimiwa kanini kega ranjira ni arakwira ria nerakena muno ni wirutiri ucio waku andu ingi ni marakena muno andu mangenda kurehe donations gwaku ri magukora ku office yaku cikoragwo kana cia Gong Road na igukuhe namba ya wabici nigetha mundu angenda kurehe donations kana mundu angenda ena kaundu angenda tumuteithiririe toginya tumuteithie na kindu ona no tumuteithie nginya na mawaitha uria gwika na muno andu aria mena acio mena mawathe ni mendaga guteithio muno na njoke ngwire kaundu kamwe karahanika kimera giki gia covid ni ati andu aingi
taru toru kũrĩa nĩ gũkũrĩte horo wa kũrĩa gwitũ thibitarĩ Kenyatta kũrĩa ngoragwo ndĩ bodi wa Kenyatta no njĩre andũ eroreria atĩ ũhoro wa covid nĩ ũndũ mũru biũ ti ũndũ wa ithako ta rĩu rĩrĩa kũrathiaga covid ĩgĩthiaga thĩrĩa tũrarĩ down by less than 5% ona kũrĩa Kenyatta nĩ tũranjĩtie nginya kũndũ wards tũrathiaga kũ renovate atĩ rĩu nĩ tweka atĩa nĩ twarĩkia wĩra ũcio ũmũthĩ tũraria nawe ũngĩgĩa na covid ũke Kenyatta no wage nginya gĩtanda tondũ gũtirĩ koguo andũ memenyerere mũno na hena program na nĩ gwetha acio akanini kega na andũ arĩa angĩ twenda kwanjĩrĩria maybe in a week or two tondũ kĩrĩa gĩtũmĩte tũkorwo tũtena twagĩte covid nyingĩ ũguo ona icagi-inĩ gwitũ nĩ atĩ andũ matiũĩ andũ matiremenya status ciao na ũtoo twĩna nyamũ cia gũthima covid ici ciĩtagwo rapid nĩ tũranyitana na macirika maingĩ mũno tũrĩthiaga icagi-inĩ andũ arĩa mena mawathe atumia arĩa akũrũ atumia arĩa mara expect kũheo ciana magathi magĩthimagwo na rapid thutha ndagĩka 15 ũkamenyaga kana wĩna covid kana ndũrĩ nĩgetha onokorwo nĩ kanitha-inĩ ũgĩthiĩ rĩ ũkamenyaga we wĩnayo tuthiaga nginya makanitha-inĩ tugathiĩ hau makanitha-inĩ nja tukaiga kiti icio hau tugathima andũ arĩa maraingĩra makanitha-inĩ mũndũ agathiĩ agĩthimagwo andũ arĩa akũrũ ũguo ndakwĩra nĩgetha o mũndũ akamenyaga kana ena covid kana ndarĩ tondũ na kũrĩ ũtarĩ wĩnayo na ndaramenya okorwo nĩ mũkawa-inĩ tugathiĩ tukaheana nyamũ icio cia rapid testing andũ magathimwo othe ndagĩka 15 tukamenya mũkawa wĩna aruti 15 a wĩra erĩ menayo makaigwo makeheri-inĩ makerwo ũũ nĩguo mũkwĩmenyerera nĩ njĩra njega mũno ona customer rĩ ona nĩ ngĩingĩra gwaku mũkawa rĩ ngerwo atĩrĩrĩ tũgũkũhe ndagĩka 15 tũgũthime tũkũiga harĩa na nĩwe tũra protect na protect ndũkarware ũguo nĩguo tũrenda rĩu kwanjĩrĩria campaign ĩyo na nĩyo tũrenda kũ launch in about 2 weeks nĩgetha andũ memenye macinani status ciao cia covid na mathi kwĩ makĩmenyaga ona mũrimũ nĩ tũkũgirĩria mũno nĩgetha nacio vaccines iria ciroka tũbangane na thirikari o ũguo tũgwĩka na covid ĩyo mass vaccination ĩthi na mbere na gwĩkĩka matũra-inĩ maitũ mothe na nĩ tũgũkorwo tũkĩrũa na mũrimũ ũyũ no for now mũndũ wothe affected na covid to make sure mũndũ ũcio ndanakua nĩ ng'aragu wega mũno atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ nĩkĩ kũ inspire nĩkĩ gĩtũmaga wigue gũkĩra o mũthenya rũcinĩ nĩkĩ kũ inspire wa mbere ngenaga mũno ngĩũkĩra ndamenya he mwana tũwĩ na mwana mwahighlightire gũkũ Citizen kũrĩa Busia tukĩmũruta ndutu tukĩmũtwara thukuru ũmũthĩ ũyũ nĩ ndĩrenda kũ graduate na mass communication rĩu ndona mũndũ ta ũcio ngakena mũno rĩrĩa ndĩrona ciana cigĩthiĩ thukuru ciĩna tũratũ twerũ igĩkinya ũguo cikinyĩte ũguo cigĩthiĩ thukuru nĩ ngenaga mũno rĩrĩa ndĩrona mũtumia mũkũrũ ehumbĩrĩte kamũrĩngĩti na akenete arĩte ahũnĩte na agatuĩra mata gĩthũri ngaigua ngenete mũno rĩrĩa nguona mũthuri na mũtumia nĩndathire ngĩmekithia ũhiki marĩ kanitha-inĩ marogamite makiuga rĩu nĩ atuĩkire wa Mothers Union mũthuri nĩ atuĩkire wa kama na nĩ marĩtwo nĩ ndutu na macamanirie tũkĩmaruta ndutu ũcio nĩguo tũmaga nĩ ona ndakoma ndaririkana maũndũ marĩ andũ acio othe ona rĩngĩ ndikomaga nĩ kũmaririkana rĩngĩ ngomaga wega nĩ mahoya mao ti niĩ kũririkana ũrĩa ndamekire no mahoya ma andũ ndithiaga ngĩhogoraga tondũ nĩmenyaga mahoya ma andũ ĩyo nĩyo security yakwa ĩrĩa nene mũno ndĩigĩire tondũ mũndũ ũmũthĩ arĩa anyua mũndũ akoma wega watwara mũndũ thibitarĩ wamũrĩa ta ũkĩroko he mũndũ ndokeire kũnjĩra hena mwana ũtarenda kuona wega nyenda gũthiĩ gũthondekwo moko ndamatũmĩra kanyamũ kanini that's what makes me be able to wake up every morning gathiĩ na nĩ ndathiĩ ndarora horo wa ciana ici ingĩ cia andũ arĩa angĩ na nĩ ciana ciakwa ndũkaigua cirwarĩte itikomaga thibitarĩ na itingĩingatwo nginya nĩ ũndũ wa kĩ tondũ nake Ngai rĩ atũmaga andũ angĩ makaruta wĩra ũcio na reke ngwĩre gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ona acio ũraigua nĩ governors kana nĩa everybody bũrũri ũyũ akoragwo mũbatari wothe nĩ mũbatari no ũkorwo wĩ governor kana ũkorwo wĩ president no hakiri ciaku nĩ bataru koguo ti mũndũ tendaga Ngai na ti mũndũ tendaga mũndũ wagoka kũmũteithia nĩgetha nake athiĩ handũ hangĩ no hota kũrora mũndũ ũguo wone mũndũ ũcio nĩ akinyire no mathĩna marĩa namo aroria angĩonete mũndũ aume na njĩra oke amwarĩrie kiugo kĩmwe kimũteithie koguo ithuothe tigara thĩni mekũrĩa marĩtwo nĩ ndutu kana mena mathĩna ona mena thuti ona tawe ũmũthĩ hena mũndũ njoka ũmũthĩ agũteithie rũciũ ũtũre wĩnaga mũndũ ũcio kĩrĩa wabici akĩngora
na gĩkĩ ndĩ nakĩo mũthĩ nĩwe waheire koguo ithuothe tũrĩ abatari. Haya, miaka 14 rĩ, what has been your lowest point? Nĩ rĩ wakinya handũ kaiga ona tondũ ndĩrahe hinya rĩ nĩ gwathũka? Nĩ rĩ wekora handũ kona mathĩna marĩa mena andũ kaigua ũrĩtwo nĩ hinya? Nĩ ngoretwo na lowest point nyingĩ mũno maica-inĩ makwa. One of my lowest point nĩ kũbanga gũthiĩ gũteithia andũ, mũteti agatũmana mero mainũke, ũkuĩte indo cia gũteithia ũgathiĩ, mũteti agatũma andũ ake magoka na mũndũ ciringi makuĩte ciringi 50 makamanengera makamera mũrahũrwo mbica cithi cikendio rũraya nĩgetha mbeca itumwo andũ mone mbeca. Na hĩndĩ ĩyo mũndũ ũcio mũtumia yake akomete wega mũno Lavington, ciana ciake cirora cigĩthoma, no wathi gũteithia mwana ũrĩa we ndangĩenda ũmateithie, ũrĩa ũngĩ my other lowest, he mũthuri kũrĩa twathire gũteithia kũrĩa gwĩtagwo Kandara, twetĩtwo na ndutu mũno, no rĩrĩa twakinyire gũthi kũmũteithia tũgĩthi kũmũruta nja tũmũrute ndutu agĩkua. Mũthiĩte ndinenda wega tũgĩthi mũthuri Kandara twetĩtwo arĩtwo ndutu mũno arĩtwo mwĩrĩ wothe. Mũthenya ndakinyire kuo agĩthiĩ kũrutwo nja tũmũrute ndutu rĩ akĩpass, ngĩigua ũru mũno. No he kana kamwe ndũraga ndirikanaga nginya ũmũthĩ ũyũ, na kĩrĩa gĩatũmire njuge ndigatiga wĩra wa ndutu, kana kau na gũkũmaci twathire gũgathambia magũrũ karĩtwo nĩ ndutu piu macini ikamba-inĩ. Rĩrĩa twekĩrire maĩ kĩraĩ tũgĩthiĩ gũgathambia gĩthiĩ gwakumutha kara ka mũira karĩa kanini gaka gagĩtindĩka gakĩgwa maĩ-inĩ, na nĩngiuga that was the beginning, na ngĩra Ngai ũyũ wĩra waheire ndigatigana naguo, nake Ngai akĩpromise ũndũ ũmwe, nayo rathambia ndutu ũrĩrĩanagĩra na atongoria metha-inĩ ĩmwe. Uti mũtongoria wa bũrũri ũrĩrutaga ndutu gĩkĩ gĩko ũgethamba ũkaruta gloves ũkoya homa na kahiũ ũkarĩa na andũ arĩa nene. Rĩu nginya president no mwaragia no tũkorwo tũtakwaria but no tũkorwo tũkĩaria na njĩra nguhĩ nĩ atĩrĩrĩ, wĩra ũrĩa warutire wa gũteithia andũ nayo ũgateithia mwena ũyũ ũngĩ, waruta wĩra wa Ngai, Ngai arutaga wĩra waku, na no nginya urute wĩra wa Ngai wĩna a very good intention. Ndũgathi gũteithia ta rĩu next year yothe rĩ na nĩ ũkuona gũkorwo kwĩna ateti maraheana irio, marathi harambĩ kanitha, marathi mathukuru gwĩka library, no intention yao nĩ kura ti gũteithia ti gũteithia mũingĩ. Na wacio ndĩrakwĩra magwaga mũndũ agecora, rĩu mũndũ ũgĩte agecora kamũndũ auga atĩrĩrĩ andũ matirĩ ngatho, Wanjikũ ndarĩ ngatho ndĩramũteithirie tu, Wanjikũ ũtarĩ ngatho. Ngai aroraga ngoro yaku no ti kĩrĩa ũraheana, aroraga ngoro yaku ũkĩheana indo ciaku. Twĩ hamwe ngarana yaku ndagĩũka hana nĩ kũrĩ kĩrĩa tũrarĩkĩria mathaa no tanamba kwaria na Kamau rĩ tũhe namba ya thimũ ĩrĩa mũndũ angĩhũra nĩgetha ateithio kana angĩenda kũheana ũteithio. Nĩ ngũkũhe namba ya wabici nĩgetha tondũ kũu nĩkuo maũndũ mothe makĩrĩ. Ni nĩgetha rĩrĩ tondũ nĩ njũĩ ta rĩu nĩ karamu moya nĩ gũcoka magĩtira makĩnja njĩra ndomena namba ya Dr. Stanley Kamau, rĩu ndamahe kanya andĩkai handũ 0713 477 621 0713 477 621. Iyo namba itu ya Ahadi Kenya ya wabici, mundu wahura auge kũrĩa arahũrĩra auge nĩ mathĩna marĩkũ mekwao na uge angĩteithio atĩa, kũrĩa tũkũhota gũteithia kana kũrĩa tũngĩhota gũteithĩrĩrio no korwo nĩ family ĩmwe twĩkara thĩ tuone twĩna indo icio nĩ tũgwĩkora, kũrĩa tũkũremwo nĩ tũkũgeria kuona kana hena mũndũ wa itũra rĩu na kũu ũguo tũĩ ũngĩhota gũteithĩrĩria, no tũtigakire na mathĩna ma matũra maitũ tukimenyaga andũ mena mathĩna. Thengiũ mũno. Kamau, ngarana yaku ndakĩrĩ haha? Yes, ngarana ndina ũru mũno ĩtwa Kamau. Thengiũ nĩ gũka. Nĩ Kamau nĩ agũteithia Njoroge. We the Kamaus ũguo nĩguo tũmbĩtwo. Rĩu rĩ ndĩraciũria igĩrĩ ũguo ingĩkũria ndagĩtarĩ Kamau. One, wanjĩrĩria kũrũa na ndutu gwatuĩkire nĩ ũracambithia Murang'a, te Murang'a ĩcambĩte mũno nĩ ũndũ wa Kamau wa ndutu. Kĩũria gĩa kerĩ, ũguo mũtingĩteithia mũndũ ataugĩte arenda gũteithio atĩa, nĩ mũndũ oke na solution ya thĩna wake? Wa mbere gũcambia nĩ twacambirie
Few by the way. No macio nĩ meciria ma andũ arĩa mauga nĩ tũracambia ti ithuĩ tũtiacambagia no nĩ twacambirie twacambirie biũ kũringana na hakiri ciao cia tũkurutia gũtirĩ hĩndĩ Ngai angĩkuoya ũthiĩ bũrũri mũgima ũgacambie no nake ngoma ahũthagĩra andũ acio makauga nĩ gũcambia ũreka atĩa ũracambia ona he kĩndũ ũkauga haha inoro ĩno wĩro nĩ wacambia rũrĩrĩ no ndwenda wako ũcambĩtie no mũndũ ũreciria nĩ gũcambia ũracambia rĩ tũmahoyagĩra Ngai amaige kahinda kanene nĩgetha gĩcambio kĩu mauga rĩu nĩ monaga kuu twacambagia rĩ ũrĩa kũrathiĩ na mbere wa kerĩ rĩ he kĩndũ kĩrĩa kĩrĩa anjũria kũrĩ andũ matangĩhota gwĩteithia na kũrĩ andũ andũ arĩa makũhũra thimũ ici ndaheana haha rĩ andũ aingĩ ti arĩa mena thĩna tondũ tarĩu mũndũ wĩna thĩna nyũmba gwake andũ acio mena mawathe andũ arĩa mena ndutu andũ arĩa mena mathĩna macio mothe gũtirĩ ndigũcia hena mũndũ wĩna kũu gĩcagi-inĩ wĩna thĩna extreme wĩna thimũ ndigũcia hena mũndũ wĩna thĩna extreme wĩna TV ĩno arerorera haha atĩkarĩte ũguo akĩona TV na ndarĩte kana akanyua kana radio andũ acio matikoragwo na any means of communication ona matirĩ nginya ona ngathĩti na nĩkĩo rĩmwe njiguaga ũrimũ ũrĩa ndaigua andũ makiuga atĩ mbeca cia andũ arĩa akũrũ mbeca cia andũ arĩa mena mawathe nyingĩ itumagĩrwo atĩ na thimũ andũ arĩa mena ng'aragu mbia ciao cia irio itumagĩrwo na thimũ mũndũ wĩna ng'aragu angĩkorwo atigĩtie thimũ atĩa gwake nyũmba tajira mũndũ wĩna thimũ mũndũ wĩna ng'aragu rĩ ndangĩkorwo na thimũ mũndũ wĩna ng'aragu na mũnjũgĩtura mwanagĩra TV-inĩ o mũthenya andũ mena ng'aragu mĩrayu mũheo irio mangĩmenya atĩa na matithiaga gwa cibũ mĩcamanio matirĩ TV matirĩ kĩndũ makoragwo nakĩo so andũ arĩa makũhũra rĩ nĩ mũndũ identifyĩte hena family ĩna thĩna tũgathiĩ gũteithia no ti acio tondũ mũndũ wĩna kuoya thimũ ahũre maybe mũndũ wĩna mawathe ũkwenda ũteithio no akorwo nĩ mũndũ wĩhotete hanini no andũ arĩa makoragwo extreme poverty na mũtikana address andũ mena mathĩna na ma-TV na ma-radio na mathimũ matingĩkorwo makĩmenya atĩ kwĩna ũndũ ũcio ũrathiĩ na mbere thiĩ kũu marĩ we okorwo wĩ cibũ wona information ĩno thiĩ itũũra rĩaku rwa andũ arĩa mena mathĩna mandĩke oya thimũ tũhũrĩre twĩre andũ 10 gwakwa matirĩ na kĩ na irio no gũtindaga tũkĩmeraga nĩ kũranĩrĩirwo mũthi mũheo irio kĩtũtige kũburĩmaga andũ arĩa mena thĩna tukamacokia thĩ mũno tondũ mũndũ ũcio ndekĩrwo akoragwo nakĩo atigĩtie asante thank you mũno rĩrĩa twambĩte thi studio mũno ũrĩa ũngĩtwaranĩria na mũndũ gwĩtwo Ndĩritũ Waihũra kũhana atĩa rũcinĩ nĩ kwega mũno Njoroge wa Gĩthĩnji yes ũrĩ oho ndĩrĩ oho no mũthĩ tũkwaragĩria ũhoro wa wĩrutĩri na wĩheani na nĩguo twĩna ndagĩtarĩ Stanley Kamau we nawe kĩmũrĩ tũharĩirie kĩũmũthĩ rĩu wambe ũgeithie Kamau yes ndageithĩka ndio harĩa ndigire arĩ o harĩa kũrĩa Kĩng'ang'a University no kuarĩ no twarĩkanĩire atĩ mũndũ aute wĩra ũrĩa Ngai amwĩtĩire we arute ũcio na ni ndutu ũyũ nĩ arakuona ndagĩtarĩ nĩ ũrarĩrio nĩ Waihũra watho ndakuga mũno na Waihũra nĩ atũteithĩtie mũno tondũ rĩrĩ Waihũra twathire na kũruta ndutu hĩndĩ ĩmwe ndiaiguaga nĩ arĩ guoya ũguo Waihũra rĩrĩa onire ndutu rĩ ndonire ambia kũira agethithina na kuma hĩndĩ ĩyo ngwĩciria Waihũra nĩ ambassador mwega mũno wa ndutu kandi Waihũra tondũ ndagĩtarĩ nenda kũndiga ekire ũguo Njoroge yes handũ harĩ na mũtumia warĩtwo mũno nĩ ndutu yes kuma kũrĩa nginya gũkũ rĩu niĩ ndirĩ ndona ũndũ tocio koguo ndangiuga nĩ kuoya kĩrĩa kĩnĩ experience yarĩ njerũ mũno nĩ culture shock na kuma mũthenya ũcio ngĩhe wĩra wake gĩtĩo mũno tũkĩrĩkanĩra arute ũcio na niĩ ndute wakwa thank you na ndaugire thank you mũno Waihũra na thank you mũthuri ti Kamau nĩ marutĩte wĩra mwega na anjĩraga atĩ gũtirĩ kĩndũ gĩtangĩtũma ũikarĩrĩre metha-inĩ na nene atĩ nĩ ndutu itũmaga Kamau athiĩ state function tumuone na first lady tumuone thĩinĩ wa thĩ na ndagagũtige ũguo ena indo yani tiga rĩu ũhoro ũcio rĩu Ngai nĩ acicokete kamũrathima akagĩa na kĩndũ ndagagũtige ũguo indo ndiagĩte Waihũra rĩu Waihũra ũmũthĩ tũharĩrĩirie kĩ twenda kwaria ũhoro wa rĩrĩ Njoroge yes ũhoro wĩgiĩ property indo mũtanahikania mwahikania ndogo iria andũ makoragwo nacio nonire CJ rĩu nomini akiuga atĩ indo iria ndoka nacio nĩ ciakwa nginya hau kĩrĩa tũthũkũmĩte nawe nĩkĩo gitũ na tũkagayana no kĩrĩa we woka nakĩo kana mũtumia oka nakĩo nĩ gĩake haya ũngĩtũmĩra mũndũ na tũbeca twa rũheni rĩ
na mũrarĩ nake rĩ yes no agũthite atĩ ararĩ mũndũ waku yes wanyita na kĩu ngũciria Kamau akang'ethe nĩ arathikĩrĩria mũno hau agũthikĩrĩria mũno Ndĩritũ nĩ ndakũigua na ndamaka ndĩciragia nĩ ũrĩ guoya ugaga wĩ njamba yani wamakirio nĩ ndutu ũhoro wa ndutu iria ndonire ndũĩ nĩ niĩ ndonire Kamau niĩ iria ndonire no reke ngwĩre nĩguo nyonaga ũkĩhanda andũ reke ngwĩre nĩ ndakenire mũno Waihũra ona ndutu icio tondũ Waihũra rĩ kwĩ hĩndĩ ahũstaga andũ gũkũ nginya makahũra thimũ makĩmwĩra katigo Waihũra makĩmwĩra ũrĩa njambĩtie kĩ Murang'a na makiuga Murang'a gũtirĩ ndutu na niĩ ngĩmenya ngĩũka Inoro ngiuga tũpatine na Inoro na njuga Waihũra no nginya atĩa kuma hĩndĩ ĩyo gũtirĩ mũndũ ũrĩ woka show yake akaria ũru wa ndutu ameraga ũrĩa ndonire moja Waihũra ndamũheire mũtumia warĩ tũtingĩgweta nginya kũrĩa Waihũra ona ndakũgweta ndiendaga ũguo ndagĩtarĩ nĩguo Kamau akang'ethe atige kwenda kũbatithio guo mũtumia o ta ũcio rĩ wamuona ũkamwĩta thambi thengiũ mũno Waihũra ndauga kũrĩ we mathaa maitũ nĩ mathira ndĩenda gũthoma mohoro nĩgetha njoke ngũcokie mwena waku nĩgetha woe kĩmũrĩ asante sana asante warĩkia mohoro rĩ ũgakĩre Ndĩritũ Waihũra coward of asante sana reke njuge ndakena mũno ndakena na njĩre andũ othe Murang'a tuikare ũguo tuikarĩte asante na toka 2022 we make the right decision. Thank you muno. Thank you. Asante Kamau gohoro muthiri wo kugohoro ni gucoka na mohoro maitũ ma thaitatu. Aya turokanire rucirucini inshallah Ngai atukinyiria tita guko kumago. Thank you very much. Asante.